people na nginya nĩ twasainire the youth charter koguo niĩ nĩ njũĩ thirikari ĩno nĩ gũteithĩrĩria ona ithuĩ tũhote ku deliver ta twĩre maũndũ mamwe marĩ youth charter-inĩ ĩno hihi nĩ maũndũ marĩkũ mwendekithagia na nĩ atĩa mũngĩka ũkĩmaringithania na atĩ nĩ mwĩna mweke wa gũthiĩ kũmatua kĩwatho kwarĩ na maũndũ ma gũcokia kwa the youth ministry kwarĩ na maũndũ ma kũrora help kwarĩ na maũndũ ma lending rates thaici twĩna fuliza twina icingi cietagwo atia iria andu makobithagio mbeca ukaheo na rate ya 18%. Koguo twina maundu macio na turenda twaingira mbunge tuhakikishe ati kwina watho ni undu lending rates iria cieho thaici cia kiria tafuliza cia kina icingo na ndirarika na cietagwo atia ni very exorbitant to the young people na ndu beonje thaici they need solutions. Koguo mundu angikonda na irio the first thing you will think ni gufuliza ni undu arire ndu gikomotari muriu tiguo na wafulizari the lending rate is exorbitant. Koguo turenda tuthondeke watho tuhakikishe ati okombe unjithini marakova mbeca icio matirakova na ke also twina